njiareirwo Karatina Nyeri. Karatina hoye. Yes, I am Karatina massive. Oh, cash crop. Murima ndani. Na kuni kuongerereirwo ngathie primary school. Tugothi kahora. Oh, sorry. We, atetia. Kaitwa na mathaa maigana. Kaitwa na mathaa moja. Mwana wakwa ndangĩhĩkwo. Okay. Gaka nĩ gotha yagetagwo Wangui gaka. Wandirangu. Nĩ ga cũcũ. Onake no wa cũcũ. Cũcũ wa watĩtaga champion. Gaka nako getagwo Stacy. Nĩ ga cũcũ nĩ ga Karatina. Kabisa. Nĩ wanyita. Twana twa cũcũ. Nĩ tũingĩ. Na nĩ ndĩ kana ka guka. Atetia. Onakorwo no rũnja nĩ kũnyingataga ndarema ndĩ wa guka kĩrumba. Atetia. Koguo tũgũthi kahora. Tũigue wa ciarĩrwo Karatina ũgũthoma atĩa. Tũrĩrigiete nima ndĩraigua ma ũrĩrigiete wĩ wa Muthoni. Nima ndĩna ciũria nyingĩ. Wangui nĩ ũndũ wa Nyeri County. Ndukarehe kombo ũrĩa wa ngemi. Nĩ mwĩna kombo wa kũinũkaga ngemi rũcinĩ. Ũtũthomere mohoro marĩa ũrona matingĩeterera. Tũrũgeitha tũcokererie na the one and only Hellen Muthoni. I love it. Kaya magatũcerera na agakorwo ningĩ ena favor ya Ngai. Agakorwo ena macambĩki aingĩ. Hiyo na gũtũkĩra. Ũgakorwo ngiuga mbĩmbĩto macambĩki aku nĩ aingĩ arĩa mendete nyĩmbo ciaku kũrĩa Rũraya kila mahali tunaandikiwa na tũgacokeria Ngai ngatho. Kũrĩa Karatina ge third born ke last born. Yes. Na harĩa gatagatĩ ũrauga nĩ ciana ingĩ hena mĩaka 10 hau. Hena mĩaka 10 gap. Hĩndĩ ĩyo maitũ witũ Muthoni araruta wĩra ũrĩkũ? Maitũ witũ rĩ arutaga wĩra itinga-inĩ rĩa macani. No. Rĩa kũrĩma. Bao. Rĩa gũtinia bao. Rĩa kũrenga bao. Yes. Ndereba kana kĩ? Ndiũĩ ũrĩa ekaga hĩndĩ ĩyo no ũrĩa njũĩ atĩrĩrĩ baba witũ nĩwe mwene gĩtinga kĩu. Baba wanyu nĩwe warĩ na gĩtinga gĩkĩ kũrĩa Karatina. Oneho handũ hetagwo Ragati. Na rĩu baba witũ agwĩtwo atĩa hĩndĩ ĩyo? Baba witũ etagwo Raphael Johnston Gathũmbi. Atĩ Raphael Johnston Gathũmbi. Yes. Nĩwe mwene itinga. Nĩwe mwene nĩwe mdos. Nĩwe daddy nĩwe Johnston. Yes. Hey we ũkĩrĩ mwana wa Sĩrĩra kĩwe. Niĩ reke ngwĩre. Tũkĩanjĩtie wega. Na mami wanyu akĩrĩ hau nĩ ararora biacara mbeca icio. Gũtirĩ kĩndũ kĩrorĩra. Koguo rĩu ũgũcoka wĩingĩre natharĩ hau na primary hau kũingĩra cukuru ĩrĩkũ? Ĩtagwo Gatondo Primary School. Gatondo. Yes. Na rĩu Gatondo ĩyo rĩ ona ndathiũrũrũkaga hĩndĩ ĩno rĩu ndakũra ndamenya gũmĩthoma almost nyũmba ciothe iria ciarĩ kũu rĩ ciana hingũrwo rĩ mani baba wahingũrĩte nyũmba icio. Koguo kũu ona ũngĩthiĩ Gatondo thaa ici cukuru block nyingĩ cikorwo na rĩtwa rĩake. Raphael Johnston. Raphael Johnston. Yes, no igua ena marĩtwa ma gĩthũngũ Mary. Raphael Johnston Gathũmbi. Niwe warĩ kũrũria wa kũu. Reke ngwĩre ngwĩciria ona kũrũria nĩ angĩamũhoire mawaitha. Senior businessman. Reke ngwĩre arĩ ngumo ta ndegwa ndũi. Arĩ ngumo ta ndama wa spares. Reke ngwĩre arĩ ngumo watĩ ona natharĩ ndathiana na nguo cia mũciĩ haleluya. Excuse you. Ciana tina ngũbie na ndingĩenjwo njuĩrĩ niĩ baithĩ kuma ndaciarirwo. Nĩ ndaikarĩra njuĩrĩ ĩyo yarĩ hakuhĩ hutie magũrũ. Na ngũbie na nguo. Augĩte ndikanenjwo na hĩndĩ ĩyo thukuru ĩyo ciana ciothe nĩ irenja njuĩrĩ. Wewe. No mwarĩrĩ asa ndekwenjwo njuĩrĩ. Ndũgũthiĩ na uniform. Ndigũthiĩ na uniform. No gũthiĩ na ngũbia. Ngũthiĩ na ngũbia ĩrĩa ĩkoragwo na kaneti haha mbere. Ngai wa matu. Na nguo ya ngoroba. Na nguo ya ngoroba na pamu cia white. Na mũtoki wa white. No ndainũkaga itarĩ na mũtoki na iratũ. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ anga nĩ kũheana. Ngoro yakwa ya kũheana rĩ. Hĩndĩ ciothe ndainũkaga itarĩ nacio. Wanjĩtie compassion tene. Tene. Mbere ya kĩengei. Aya nĩ ũgũthoma wĩ kairĩtu kogĩ. Niĩ ndĩ kairĩtu kogĩ biũ. Gĩa biũ. Na no menye wĩ mũhonoku ũgathiĩ ndingĩkũhenia. Ũrathoma wega. Nĩ ũhoro wa mabuku rĩ kwanza mathabu rĩ nĩ ndamendete mũno. Na ndarĩ kairĩtu kogĩ ũbiũ. Na nĩ ndamenyaga ndĩ mũgĩ. Na nĩ ngũkũhe karũgano ka hĩndĩ ĩngĩ ndamenyete nginya no njohigĩrĩre arimũ. Ona ngamahenia ndĩ mũrwaru nĩgetha nyinũke mũciĩ. We wĩ mũgĩ. Ndĩ mũgĩ. Nĩ njohĩga ya biũ.
no uhoro ucio ndakwira wa guthie thukuru na nguo ya mucie ya white ya neti na guthie na irato cia pamu. It was short lived. Tutire turakinya short lived. Okay. Twi haha kuhiga. Okay. Ina stay hoy. All right. Hustler loading. Ni ndari muge biu. O ate ginya mutumia mwarimu uria watuthomithagia tago Amerika. Agira shosho akamwira muiritu uyu waku ni ari maheni. Shosho hakuhi oe Bible auge asha. Muiritu uyu wakwa ni ndimui. Gutire hindi ari gaka kairitu ni kega piu gatire kahenania handu. No reke ngwire ndatheka na hau thutha ngamenya mutiramenya uria mui. Kaninga. I was. But very bright. But bright. Ni uguthoma wega, ni ukuingatwo cukuru hindi undu ngikingatwo ni uguthoma wega. Ni guthoma wega ginya hindi twakinya class 1. Wakinya class 1? Yes. Arafu riu class 1 ndakinya ri tiri gukugia bomb blast ya Nairobi. Kai no enyerikana ina Nairobi gia serious. Bomb blast ya Nairobi ya 98. Yes. Baba itu ndagikwira hau. Ma akwira ko ufundi house. Agikua. Na riu tondu akua ri akua na iroto citu ciothe na thie na muturire ukigaruruka kundu urathia na nguo cia neti thukuru na ngobia atwerirwo muthenya uyu ungi muthenya ona matietereire nginya macakaya kana ki muthenya uyu ungi njuire yo yenjo then akorwo nduguka na uniform guku ndugakinyange then tigo guo muthenya ucio akua ri na twamenya ni akua ri ino ya Osama bin Laden ndio ndirahumuka humuka Ngai ni ngwambete gugiciria ni kiundu gitari kiu riu twanjiriria tha ici niki reke nyambe nyue mai makwa ma paputi maundu makoraga andu Ngai maundu makoraga andu ikana riu ni ahuruka ma ito icio Ngai angirocini na ciothe maui ni ri ndaiguire ni akua na agithikwa Ngairia-ini ni iyo sama githi ndakiuragiro na githiko iria-ini ni ndagura ni kitana nitane tu mathiko macio nyambe verify mundu ucio mama ni akua because he killed so many lives, not just including mine. Your dad. Yes na ni kuri angi matigiro mecio je kuri angi matigiro ona matoe matari mbere kana thutha njera terere riu ni tucoke turore naku ati mutheo na atahurukite Ngai Raphael Johnston Ngai amuhe kihuruko gitathiraga amen ugithi haria hakoragwo na monument. Yes, monument ri ona ritwa rekendirio iraihu muno hau uguo Raphael Johnston Gathumbi ri hau ri hau kai no iri tutuonaga guku mai mawoi ni ndire ndaigua rugano rwaku for sure ndore waigua ta njira terere riu ati cukuru ni mwanje kuharacwo we ruru ucio ndugoke na njuire yo please yenjo then uniform tutienda kumenya kuria ukuruta no rucio uke na uniform mutheo na ti muthike asa so riu ni pirka I remember mami akinyeja njuire yo tondu nani ningiendete uthaka athia kwenja twariraga ithueri enjaga thutha nganyita ona gucio ni ande matamagiro na magathi tondu na riu ri arakwenja naki na ni utuku riu arenja na mbeca iriku hindi yo mami ni okite riu agajia guikara mucie and we had a younger brother riu uyo nyumite thutha nake riu arenja mbere nganyita ngekira moko guo akenja thutha nganyita guo so twagianire but finally ni enjire na akigwa uru muno tondu gwicia ni erito ni muthenda kai ukanyenja njuiri so riu ona later on ria ndarerire njuiri ri I think mami andwara brodajeria na we njari umenye niwe tondu ni atuire akuite murigo ucio wa nderi tudikana mwenja njuiri then ni ndamwenja no ni kwaga wiki tondu riu riri akua ri riu twahamurithirio ithuothe no ni wega kuhika ngaitura we tondu tiahũthĩrire Uber kana ki mwahomorithio no ni ari riu makionire ni ene ku riu ni guguthia muno mostly kwa in-laws. I don't know why but it's a bad culture ya kuona ta riu inywe ni inywe murari ene mundu uyu akua gukira ona ciana ici ciake yes urenda kunjira mukihamurithio ni andu a muthe aciari a muthe na andu ao
Ngai wako no nĩ twamohoire ona tutire thĩna ona tutire na thĩna nĩkĩo tũraria na thĩna nao tondũ no matumĩkire gĩko kĩu rĩ no kĩo gĩatũmire menye indo nĩ ithiraga ũtinda ũkĩnjĩra wĩ ndĩ hambo gũkũ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ thaa ici Muthoni no ũkorwo nacio then next minute ndũrĩ rĩu mwĩtĩo nĩ wake surely rĩu nĩwe Njojuĩrĩ nĩ kwaharagana nĩ mwahamũrithio kwa baba wanyu kwanyu kũrĩa mũĩ kũrĩa rĩu tũĩ atĩ no mami wanyu umĩte itũra rĩu itũra rĩu koguo atĩ mumire na magũrũ twambatire na magũrũ na tutirabatara ngari no kwambata tũkahĩtũka kanitha wa PCA tũkambata na hau rũgongo andũ aga tondũ nĩ matũĩ na nĩ moĩ rũgano rũrũ so na tũgĩkĩanjia ndĩrona mheshimiwa Rigiji akĩnyandĩkĩra tondũ nĩ mathera mugeithie mũno mheshimiwa ona mutumia wa Kimani wa Icũng'wa nake mitambo-inĩ nĩ wa kũmathĩra nĩ wa Karatina yothe ĩkirĩte ki atĩ mũkĩambata karĩma tũkĩambata oro wega no ngwĩciria mami nĩwe wambĩte kwambata tondũ niĩ anga ndaumĩte bagabaga nĩ wona ndĩ ngoragwo na bagabaga we rĩu na wĩ natharĩ rĩu ndĩ class 1 yes class 1 hau nĩ akwĩtĩkĩrio kwĩ indo cia nyũmba rĩu niĩ reke ngwĩre ndakorire mami nĩ aumagarire njĩtanĩte mami ndathire gĩkora hena mũtumia ũngĩ kũu wahũrire mbara na akĩnjingata na akĩnjĩra ũthiĩ gwa cũcũguo ndirenda gũkuona gũkũ rĩngĩ ũyũ ũrakũingata nĩ sister ya mũthee wanyu kana no kwarĩ atĩrĩrĩ mũthee kumbe nĩ arĩ na first wife harĩria na ngamagake harĩria mũthee arĩ na first wife no anga magakorogocana niĩ ndiũĩ ndeto ciao no nĩ kũigua koguo agĩkĩona nĩ kaba angĩkĩrehe mũtumia ũngĩ rĩu nĩwe mami nĩno akinyita rĩu rĩrĩa mũthee akĩmahoria rĩ tirio rĩu mũtumia wa mbere agĩgĩũka kugo gũkũ nĩ gwakwa umagarai koguo nĩwe kũmũhamũrithia wega cũcũ wanyu meko tondũ nĩ makĩũĩ inyuĩ nĩ mwĩ kũu na mwĩ ciana ithatũ makirĩte kũu kaĩ ũyũ woka ena indo nacio nĩkĩo ona ikaraga Kareni rĩu nawe ũngĩ side naũ wa Kareni anĩtakĩrĩ mũkũigu kabisa ndũrĩ mũkĩgu toke hau atĩ hoka Stacy na Ndama niĩ side na Stacy atĩa ingĩikara wana-inĩ nĩ gũthiĩ kwa Ndama nĩ kũrĩa kwĩna indo nĩ ũgacagũra mwena ũrĩa wĩna indo atĩ ũkĩhũrwo rĩu nĩ mũtumia ũyũ Ngai na ngĩnyugutĩrwo kĩrai na ngiumagara ihenya mũno ngĩgĩthiĩ na nĩma ndagĩthire gwa cũcũ itũ na my maternal grandmother ũyũ wa Mbũi yes rĩu wa Mbũi mami wanyu na ngĩkora rĩu mami nĩ kwakĩre na my younger brother na tũgĩgĩikara koguo twakiumire ona nguo iria ciarĩ mwĩrĩ for the longest time I stayed with one outfit gathikati kari ho kari kama nuona ta Scottish tufiriri kau niko ndari nako na gafurana ka rendi iguru kwĩcia nikio nyendete rendi nĩ ndaikara na nguo icio ihinda we kũndũ na ndĩrathiĩ thukuru ngetwo harĩa mbere kĩrĩa mwarimũ ona itharie mũhure nani gĩkũrĩ nĩ ũrĩ ũgĩire gĩko mwana witũ ona ngangwĩciria ona thuya ndingĩagire tondũ rĩu tuma mũciĩ ũrĩa high end life we were living a high end life then took our maternal grandmother's home kũu nĩkuo ndagĩire culture coke ya mbere gũkora nyũmba tũrahata tũtirathambia so it was a bit weird no you have to make do with what you have koguo niona ngwĩciria thaa ici rĩ niona ũngĩndwara Rokichogio rĩ ndimakaga mũno nĩmenyaga no survive gũtirĩ kũndũ niĩ njũĩ itangĩ survive mami wanyu gũitinga kuma narĩo rĩa mbaũ rĩu mami witũ rĩu wona thĩna ũrokĩra atĩrĩrĩ nĩamba agũthwo nĩ bomu igĩrĩ wa mbere mũthuri arendete nĩ akua na ti mũrwaru matiganire maybe a few days ago tondũ agĩthiaga Nairobi agagĩũka weekend I don't know I think the bomb blast was on Friday I can't remember tarehe 7 mwezi wa 8 yes mũndũ ũtararĩ handũ mũndũ ũrakwĩrĩire maũndũ manene then nĩ athiĩ na werũ ndanoka ĩyo nĩ bomu ya mbere ya kerĩ harĩa ũrareragĩra ciana ciaku no roĩ nĩ mũciĩ rĩ na andũ arĩa marakũnyitĩte rĩ rĩu nĩ makwĩra umagara ino thĩ Ngai ndĩrĩ mwĩki wega nĩ acoka maitũ witũ aingĩrire gĩtanda agĩkoma mũthenya ũrĩa ndonire okĩrĩte rĩ nĩ mũthenya wa mathiko na twathi mathiko tondũ ndakwĩra baba itũ arĩ ngumo ta ndegwa ndũi
twathi muthenya wa mathiko no amenya twaikarire na macambiki hegerera-ini kuria twina macambiki turaikara kuria riri ku niguo twaikarire hegerera-ini tutingĩingĩrire ngĩti ĩrĩa turia muria twamuthikire twĩrũgũka-ini ona ithandũkũ tutionire. So mathiko magĩthira mami witũ tũgĩcoka oro mũciĩ coka ũrĩrĩ rĩu andũ a gĩcagi-inĩ tũkĩoĩ depression nĩ kĩ? Aca mũtingĩmenya eciria no gũkoma hanini nĩegũkĩra. Let me tell you that woman has slept for years. Ate? Tũtekũmenya nĩ kĩ? Mĩaka? Mĩaka. Kĩ, what are you saying? Maitũ itũ Muthoni Ngai arokũrathima akoma mĩaka tondu riu ona andu ari riu maretuaga ni mamwendete riu ni monania true colors riria uramabatara muno muciona nikio itakuona arata ingi tondu magutiga makurekania kiria kirari thiini waku ri ni giathira cama koguo gutiri kindu mangioya kuma kuri we makarikania nawe. Ndigwiciria ni kuri murata ona umwe wa mami woka kumuona ndigwiciria ndiui tondu ndingiririkana. Riu twacoka gwa cũcũ na cũcũ arĩ mũkũrinũ na arĩ mũnabii rĩu wĩra wake warĩ wa gũtũmwo nĩ Ngai. Rĩu cũcũ witũ nĩ agĩikarire ũguo na arĩ mũhoi na no mũhoi ona rĩu aikare ũguo eheo ndũmĩrĩri nĩ Ngai ekuoya magũrũ na nĩũĩ akũrinũ mathiaga magũrũ tondũ makarĩhwo na kilomita akoya magũrũ agathiĩ cokera hani imana niguo majerete kana gaka nikaiguire na ndukarire ndurona torenda kurira no warira ni ukundiria ngocoka kurehe guest nyendete guku ngocoka kurehe ma gangster ndikocoka kwenda guo kaba tungigitikirie uri uretuikaga a host nginya ni andu a TV mawoi mari utarora maundu maria twirehereire guku makanginya ona wi hakuhi kurira tajira tiriri cũcũ wanyu akoya maguru cũcũ wa mbui muoyo Ngai amurathime muno makiria agathie ati akauga ndumiriri ni yoka riu agatwara ndumiriri akoiga atia we riu tutiui kuri atumwo gwicirio na rimwe ni kuri hindi ari atumwo kwa Moi State House na ni ekuoya maguru athie nginya kuri ndumiriri yo ari mitwara ari munabii riu ni ri na maitũ witũ ri na kahiga itu kanini ri ni murathoma no turang'ang'ana no turathoma nduku igire tukaingatwo twathoma nduku igire tukaingatwo mami uriri iratu ndire hihi uri wagia na murimu we ni njui nduri wagia no ni kuri mundu uri wagia na murimu wa riri ni undu wa gukira gatene na nduri na iratu ri ukacinwo ni ime ndira cia maguru nginya ugakinya handu ri gukinya na twara tondu kuguru ni kuraigwa ruo muno riu uguo niguo twathie uguo riu nie niguo ndathiaga thukuru nginya kindu class 3 2002 riu andu ni makwanjie gwika mathabu ma miaka yakwa no hatire na thina no mega no gutikire miaka ngihoire mundu bana Yesu asifiwe sana amen ni Ngai niwe wonete ngoro haha 2002 Ngai arohurukia muthuri ucio kuria kuraga na mucaririe ga special place na muheage kiria nyuaga o muthenya tondu muthuri ucio gwito muthuri ti Kibaki ni watumire ngathoma tondu ndakinya class 3 na ndio bado ndiracoka thukuru ndaiga tondu kuigire na bado no niyo na bemwe no niyo ngoinokie kiheo no niyo nguthi gufirwo haria mbere ya ciana ngiragwo ndina mugura na bado no nguthoma na I think riu riria githomo giatwikire free ri cũcũ ni agire na tubeca tunini twa kungurira at least karatu tondu riu ndarona cia kuriha at least tondu ageragia kuriha thukuru gukarema riu riria tubeca riu twagicokereria ri nirionire tondu mwana uyu no mugiri reke ndimugurire karatu no ndegutigwo gutumwo ni Ngai no egutumwo koguo no atuika mami wa mami na mami wa brother yakwa munini niwe ndi wa miaka 6 ndoi kuruga ngima no ya mbere ya riru na iciko ni gutondora mucere ona mami ri ririkanaga mucere wa mbere wa curire hakuhe wothe na ti mucere muoneki ni kanini kare karoneka mugakoba na hau heta hanyi na muringo akamunengera gakuota riu kauga kuota ri riu ningi ni gacura so it was mami oriri ni muringe ni depression mutiramenya pio na tutiramenya
tureciria atiriri no egukira tondu mami ni mutumia mwirutiri wira fiu arutaga macani ndongiamu cindire kumatua no riu tureciria atiriri ni ihoru riri ria gutigwo ni muthuri wei ni riguthira ai year 1 year 2 year 3 year 4 gwicirie de class 6 riu we ni worugaga kwanyu na ngakama no riu ni urathoma githomo ni gia free na rikorwo thirikari no igwo guo mama murigo ni muraigwa na itumbe mamuigwe githomo giki kingituika gia free hari andu maragerera ona hi moritu makirite mahere ni wa Mbui Muthoni na ni maguthoma yes na no urahituka no ndirahituka no ni ndakinyire handu ngianja kugwa tondu riu ri mathomo ni manjia kuritarituha tondu uria gurakiambata no guo githomo gikiri yes exactly na ningire na responsibility cigana na kuria na pia ni ndirakuuka ngona mami ti ati ni gukoma ni murwaru then hakinya handu riu depression yaga gutreatwo ni twikaga mania mami witu ajie kugiriria kwanza ukagira thaa kenda cia utuku ajia koina wega ni atia inago cia Ngai na ni wega mundu haria hothe ariri ugabindaga ngoro yaku maundu mega tondu riria utari control ya meciria maku ri kire gikoragwo thiini waku nikio kiumaga mami witu ona nirira uria anagirira cia Ngai hindi wi class ke riwe gwicira ndari class 5 class 4 hau uguo